Nĩndacokereria rĩngĩ, ĩno nĩ channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Muthenya wa mũthĩ ndoka na topic ĩrĩkũ? We mũndũrũme ũngĩhota kũmenya atĩa you are good in bed? Ti arũme othe makoragwo marĩ ega in bed, no we mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩa you are in good in bed. Hihi partner yaku nĩ maũndũ marĩkũ angĩkuonia kana nĩ signs irĩkũ angĩkuonia nĩgetha we ũmenye mũndũrũme nĩ ũramũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩyo nĩyo topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no itanambĩrĩria oro rĩngĩ, nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N, na nĩndacokeria nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria, na no ngwĩhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ngwĩraga ũcio nĩguo ũteithĩre mũnene ũngĩhota kũhe wa gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe, ũcoke ũhihinye gakengere nĩgetha the moment ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na njĩra na ihenya, nawe ũkahota kũmĩtambĩria andũ arĩa angĩ o ũrĩa ũngĩhota. Na ngwĩraga nĩ wega ũkĩrorera video ũkĩroragĩra ciothe ũkarĩkĩrĩria nginya mũico, nĩ tondũ ĩyo nĩyo support nene ĩrĩa mũndũ angĩhota kũnengera ya gũsupport channel ĩno, na nĩndĩragoca Ngai tondũ tũkũranĩire na inyuĩ ũndũ ndingĩwota ũtarĩ ũndũ wa kawaida. In fact nĩnyonete guoko kwa Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. So nĩndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, njoke ndĩmũririkane we wĩna thĩna wa low libido, erectile dysfunction, we wĩna thĩna wa arthritis, wĩna thĩna wa fibroids, Grass International nĩmakũreheire ndawa iria cirahonia maũndũ macio mothe, iria cirateithĩrĩria boost libido yaku, cigateithĩrĩria kũnina mĩrimũ mĩingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So no ngwĩhoe na gĩtĩo, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, no ũnginyĩre ũngĩkorwo no ũbatare ndawa ĩno nĩgetha wĩkete, nĩgetha wĩtĩkĩre gũteithĩka. Na ngwĩraga maita maingĩ boy child nĩ wega gwĩka atĩ, nĩ wega kwĩyaria, tondũ ũngĩrega kwĩyaria ndũngĩka atĩ. Boy child aingĩ makuaga na mathĩna mao, koguo nĩ wega kwĩyaria. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kwa mĩrimũ ta cukari, pressure na ndũrĩ, nĩ wega waranĩrie na mũndũ nĩgetha at least ũkahota gwĩka atĩ, ũkahota kwĩitũra ũkaruta stress. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna ta rĩu mũndũrũme ũtarokie nĩ akoragwo na thĩna mũnene mũno na akaigua nĩ emenete, reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ ũngĩarĩra na makũ encourage mũno, because it's not all about gwĩkana, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ beyond gũkomania kana gwĩkana. So ũngĩkorwo wĩna gathĩna no ũnjarĩrie, twaranĩrie nawe nĩgetha tũcarie kĩhonia. Karibuni sana mũciĩ wa Tata wa Ngogoyo, na mũigue mũrĩ handũ harĩa hagĩrĩire. We mũndũrũme hihi waneka mũtumia, wanakomania na mũtumia, na rĩngĩ ũkarigwo mũtumia wa gũkuaga na njĩra ĩrĩkũ, nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũmenye atĩ we nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa ũreka thĩinĩ wa ũrĩrĩ, atĩ kana we you are good na you are good na ndamũrano. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩtũma ũmenye you are good na ndamũrano nĩ kĩ? Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩka akũrĩe ndacoke, no ũngĩka mũtumia ũkenie mũtumia ũcio, mũtumia ũcio endaga gũcoka kũrĩ we rĩngĩ na rĩngĩ. Ũkona maita maingĩ nĩ aragũthumbũra na thimũ, tũkona na kĩ, na ndũgecirie mũndũ rĩngĩ agakũrĩa nĩ tondũ wa kĩrĩa wamũheire. Aca, atumia aingĩ ona matikoragwo na maũndũ ma mbeca kana kĩ, no mũndũ angĩkorwo nĩ wamũiguithirie wega mũndũ atũraga kũhũragĩra thimũ, ũkenda tuonane ũkenda njoke nĩ ndĩrakũmiss mũno. Ũngĩkorwo waneka mũtumia, no kuona mũtumia nĩ aracoka harĩ we gũkwĩra maũndũ maya. Ũndũ wa mbere ũmenye we wĩ mũndũrũme you are very very good na ndamũrano. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩona nĩ weka mũtumia na kana wamwĩka hĩndĩ ciothe, tondũ rĩu athuri maita maingĩ nĩo mainicĩtaga kĩ, nĩo mainicĩtaga gwĩkana. Ũkona mũtumia ndarenda, no mũthuri nĩwe umaga na kĩ, uma na kĩũndũ kĩu, nĩ ndĩrakwenda, nĩ ndĩrenda twĩkane, nĩ ndĩrenda tũkomanie. Mũthuri akorwo nĩwe umaga na kĩũndũ kĩu. No hĩndĩ ciothe ũngĩona mũtumia nĩ ara initiate, na nĩ hinya mũno wone mũtumia akĩ initiate ũhoro wa ndamũrano. Ũngĩona mũtumia ũra initiate ũhoro wa ndamũrano, mũndũ ũcio nĩ gũkuonia nĩ wamũrutĩire wĩra mwega, nĩ wemwĩkire wega, mũndũ ũyũ nĩ akenereire ũndũ ũrĩa mwekire, atĩ ũndũ ũrĩa mwekire nake nĩkĩo ara initiate, atĩ ona ũtamwĩrĩte nĩ ũrenda ũkona mũndũ nĩ ara initiate ndamũrano. Ũkona mũndũ ona wĩ wĩra-inĩ nĩ ambĩrĩria gũkwandĩkĩra message cia wendo. Ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria gũkwĩra tũũndũ twega. Ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩ, nĩ ambĩrĩria gũkũ prepare tene, nĩ
ndambiria gukwira ukinye mucii tene ungiona mutumia akibf kaundu gaka hindi ciothe ati niwe urainitiate riu handu wewe muringiririe tondu atumia ingi ni kuringirio maringagiririo uhoro wa gwikana ukona amwe ni gwikate ni marangathia matirenda so ungiona mutumia niwe urainitiate uhoro wake uhoro wa gwikana kana uhoro wa ndamurano ri umenye mundu ucio ni umwikaga wega umenye wi mundurume na mbemwe thiini wake thiini wa gitanda tondu korwo nduri mundu mwega ri mundu ona ndangicokaga hari we ringi ndangincitaga uhoro wa gwikana ringi aca angiona tari kumugia uramugia na riu tondu ni akenereire undu uyu ri nikio mutumia uyu aturaga ekaga ati endete kuinitiate agakorwo we niwe roka na kiundu kiriku kiu ndanona nginya ona atumia muthuri ni okire ni munogu muno no tondu ni aramenya muthuri mwira uria murutagira ri ndangireka muthuri ucio akome toro atekete ate atamwikite so ukona maundu maya ri maundu maya mutumia areka ri no makuonithie kana ni megutuma umenye ati we wi mundu mwega uriri-ini kana you are good in bed wi mundurume ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu kumenya ati we mundurume mwega thiini wa uriri-ini ati o hindi weka mwendo waku ri ni akuonagia ni atuika satisfied ni kuri mundu ungika aume hau eribaribite athiite no mundu uyu ri ni wonaga ni atuika satisfied ni wonaga ni arekate ni wonaga ni iganira ni akuonia fiu ni ekatia ni iganira communication iyo ni rakuonia mundu ni ekatia mundu ni iganira guti undu gwikate guti undu ungi atigitie ungiona mutumia ni akuonia ni atuika satisfied umenye wi mundurume mwega thiini wa uriri. Undu ucio ungi ni ati mutumia uyu hindi uramwika mutumia ukenagio niwe ndaumaga out of the comfort zone ni kuri mutumia angikoma ri akomaga akinyagunyagia ni arenda guthi mweno ni arenda guthi mweno ni arenda guthi mweno no ungiona mutumia ni akoma ati oro uria akomire mutumia ucio riu aragire gwika ati arageria kurikiria undu ucio ndaraguthumbura uriri yani ari comfort ni aiganire hau ati mundu ona ngikorwo witike ngingo mukorikani nake ekite ngingo ni tondu wake ni tondu wa undu uria araigua ungika mutumia wone agika undu ta uyu ati mutumia ucio ari comfort ni zone iyo yake ndarauma ari hau uguo wowe ndarathi na guku athi na guku tindio kimurumiria asa ari hau akiririe hau umenya mundu ucio ni uramwika wega uria kwagirire na mundu ucio ri arakuoya tu wi mundu wa bata wi mwega thiini wake wi mwega thiini wa ndamurano koguo hindira mwinake ni aigua gikate ni araiga agikenerera na akaigua agicambikira undu uria mureka atia ni araigua agicambikira undu uria mureka. Undu ucio ungi mutumia ungikorwo ni uramukenia kana wi mundurume mwega thiini wa uriri mutumia ucio ni respondaga na mutumia arespondaga na njira iriku mutumia ni ari njira nyingi cia ku respond ni kuri mutumia winainaga kainina that is one way of responding ni kuri mutumia wikaga ati wambagiria kumoni ni kuigua wega akiriraga akiuga bu that is one way of what of responding ukona mutumia ucio na ni agacwa kuhihia yani kuhihia gwake ukona ni ambiria kuhihia na hinya muno umenye mundu ucio ni areka atia mundu ucio ni arakenerera undu uria uramwika ni kuri atumia mainainaga hindi marenda gwika ati marenda gukinya climax makainaina mundu akauga bu kana ukona muhihirio wake ni weka ati muhihirio wake ni wacenjia ungikorwo ni ureka mutumia na wone ena signs ta ici ukorwo ni ureka mutumia na wone ni ara respond umenye we mundurume mwega muno thiini wa uriri. Undu ucio ungi gweta ni riri ungikorwo we wi mundurume ndukoragwo wina ihenya no menya ni kuri arume moka na ihenya ruta nguo akambire ongania uguo athiete haitukirire tari kuhunyirira arahunyirira mundurume mwega in bed mutumia amumenyaga naki mutumia amumenya tondu mundu ni atekaga time yake ndokaga ena ihenya okaga ekite undu kahora nginya atigire mutumia ni ekate mutumia ni akinya hari hagirire ni mundurume wina kihariro ni kuri arume matari kihariro tondu we urenda we wikenie it is me I and myself o we wikenie no ndenda kwika ati ndurenda kuririra mundu uyu ungi so
mũndũrũme mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ ndakoragwo ene ihenya nĩ rĩa gũthiĩ kũndũ mwĩragia mahenya maingĩ nĩ magwĩka atĩa mwakinya harĩ ndamũranio tiga gũtinda ũgĩteng'era hatirĩ na ihenya hau thiĩ wĩke ũndũ kahora nginya ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa nĩ warĩkĩrĩria mũndũrũme mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ ndateng'agĩrĩra maũndũ athiaga kahora agatwarithia mwendwa wake step by step nginya mũndũ wake akagwĩka atĩa mũndũ wake akakũrĩkia. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda kũmenya wĩ mũndũrũme mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ nĩ atĩ partner yaku nĩ akũheaga feedback nĩ ndaigua wega ndirĩ ndaigua ũguo nĩ ndaigua nĩ ndakena nĩ nda appreciate ũngĩona partner yaku akĩkũhe feedback ũcio nĩ ũndũ wa kuonania atĩ we wĩ mũndũrũme mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ na nĩ wamwĩka wega nĩ aigua akena na nĩ aigua aiganĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ mũndũrũme ũkona mũtumia nĩ arakũhe feedback ũrĩa aigua nĩ ndakenerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũnjĩkaga wega nĩ ũngenagia nĩ njigua njiganĩire ndĩ nawe. Mũndũrũme ũngĩona ũkĩheo feedback nĩ mũtumia ũmenye mũtumia ũcio nĩ arakenio nĩwe mũno na mũtumia ũcio ona angĩũrio angĩenda mũtindage nake nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ ũramũkenia na nĩ tondũ nĩ ũramũhe kĩrĩa areka nĩ ũramũhe kĩrĩa arenda. Ugacoka ukona mutumia ucio rĩrĩa mwarĩkania nake nĩ arakuonia nĩ ndaiganĩra niĩ ndĩ sawa gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Ũngĩona mũtumia ũhana ũguo ũmenye we wĩ mũndũrũme nĩ harĩ na wĩra mwega ũraruta thĩinĩ wa kĩ nĩ harĩ na wĩra mwega ũraruta thĩinĩ wa ũrĩrĩ. Unlike nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩthiĩ nake wone mũtumia ona uma hau mũrakaru ndanakena nĩ tondũ wake nĩ tondũ nĩ wamũrutĩra wĩra ũtarĩ mwega tondũ harĩ maũndũ marĩa weka harĩ maũndũ weka na nĩ kũrĩ arũme marutagĩra mũndũ wĩra mũcabu by the way yani mũndũrũme ũtaramenya ũrĩa areka no ũngĩkorwo wĩ harĩa nĩ ũramenya ũrĩa ũreka mwendwa waku akiuma hau ekuma arĩ mũndũ mũkenu ekuma arĩ mũndũ mũcanjamũku nĩ tondũ nĩ wamũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩ nĩ tondũ nĩ wamũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo nĩ hakorwo na difference arũme arĩa marĩega ũrĩrĩ na arũme arĩa matakorwo marĩega ũrĩrĩ tondũ marĩ kuo. Nĩ kũrĩ arũme arĩa matakoragwo marĩega ũrĩrĩ mũndũ ona ũtangĩtamani gũkorwo nake mũndũ ona ũtangĩrirĩria gũkorwo nginya nake nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩrire gũkorwo nake. No ngona maita maingĩ mũtumia nyarenda hĩndĩ ciothe mũkoragwo mwĩnake nĩ kuonania mũtumia ũcio ena kaũndũ akenagĩrĩra kuma kũrĩ we nĩ kũrĩ na kaũndũ ũmwĩkaga na kaũndũ kũu wamwĩka nĩ gakenagia ngoro yake nĩkĩo aiguaga aiganĩire harĩ we. Na o ta ũrĩa ndĩmwĩraga mũtumia kĩrĩa wamũnengera nĩkĩo agũcokagĩria. Mũtumia ũngĩmũnengera irumi nĩ agũcokeria irumi ũngĩkorwo nĩ mũndũ wa kũrumana. Mũtumia ũngĩmũcokeria marakara nĩ egũkuonia we nĩ woĩ makĩria. So atumia rĩ macokagia kĩrĩa meka atĩa macokagia kĩrĩa manengererio ũguo nĩguo mũtumia akoragwo ahana. So ũngĩona mũtumia nĩ ara respond na wone mũtumia nĩ arakwenda rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ũmenye atĩ mũndũ ũcio nĩ harĩ na kaũndũ akenio nĩko wĩ mũndũrũme karĩa gatangĩtũma atũre nawe na age gũgũtiga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ response yake nĩ gũkuonia ũrĩa araigua. Mũtumia ũcio ũrĩa araigua ũrĩa ara respond we nĩ ũkũmenya mũndũrũme kana mũndũrũme arakena kana ndareka kana ndarakena tondũ harĩ mũndũ ũngĩthiĩ gwĩka mũndũ ũcio akomete woro ũtarĩ ũtungu mũndũ ũcio ndenyagunyagia ndekaga atĩ ndamonaga ndaugaga mbu ndarĩraga ndainainaga ndabrithaga mũndũ ũcio aikarĩte ro hau ũtakĩrĩ ũtungu nĩ ta kĩndũ gĩa gwĩka atĩ nĩ ta mũndũ ũrĩa ũkwĩraga rĩkia warĩkia rĩ ũhumbĩre. So ũmenye response ya mũtumia nĩ gũtũma ũmenye kana mũtumia nĩ akenerera ndamũrano kana ndanakenerera ndamũrano. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwarĩrĩria mũndũrũme mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ mũndũrũme mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ no mũhaka wĩke ũndũ ũyũ hutahute mũtumia wega foreplay na mũtumia wega ndĩmwĩraga mũtigakorwo na mahinya mwakinya harĩa ndũmũhutahute nginya kamega gathandũke mũhutahute wega piũ wone mũndũ nĩ ekate nĩ athandũka kamene nĩ gathandũka nĩ aigua wega mũndũ nĩ ekate mũndũ ũyũ nĩ ekenera ndũhutahute mũndũ wega. Niĩ ndĩmwĩraga tigai mahenya mwaingĩra harĩa rĩu mũndũme nĩ okire arenda gũka aingĩrĩte harĩa arenda gũka ekĩte mũtumia no ndarenda kwamba prepare mũtumia ũyũ. Mũtumia angĩ ũngĩona mũtumia mwarĩkania nake na mũtumia ndanakena maita maingĩ ndũnamwĩka kĩndũ gĩtagwo foreplay. No ũngĩkorwo nĩ wĩkaga ũndũ ũcio mũtumia ũcio atũraga acaranagia nawe atũraga akũrũmagĩrĩra. So mau nĩmo maũndũ mũndũrũme ũrĩa mwega thĩinĩ wa ũrĩrĩ mũtumia amuonagia
ndume mwega thiini wa riri mutumia amuonagia maundu maya no ngikoro ringi wina mutumia ringi nda kuonagia maundu maya mukona mutumia ndararumbiani nawe ukona mutumia ndarenda ku initiate horo wa ndamurano hindi ciothe no umutindikire mara ni akurie ni arario ni mutwe mara ni akurie migongo eno tahonaga mara ni akurie ni munogu muno ndimura by the dawa ya kunoga ndi kunogorana ndi kunogorana tu atire dawa ingi ni akurie ni munogu muno ni akurie na stress ndurute stress na ndamburano so ungiona mutumia ura initiate maundu maya motheri no areka maundu maya motheri macio ni maiganu magukuoni ati we thiini wa riri you can do good, you are doing good, you are an expert na nuramenya wira uria ureka atia nuramenya wira uria uraruta wanaume hoi gushira ni mwanyita message ya muthenya wa muthi ndikwenda gutindika muno gutigira hau na njue ni ngatho muno ni tondu wa gwitikira gutwarana nanie iwe muri andu abata thiini wa muturire wakwa no tore ndakwira ni wega gwitikira gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo ni wega muno ni tondu wa kwirorera video ciakwa ndekira na ni wega uhinyaga kengere nigetha ndekira video ri igagukinyira uri wa mbere gukinya hwaini wa muthi Ngai amurathime muno na mwike wega. Shalom, shalom, shalom.